Ugicera matura-ini maingi guku tauni-ini ya Nyeri urakora giko kihurunjikite mikira-ini ya bara. Na ni undu wa mbura iri koretwo ikiura, giko giki gigakionio ndoro, undu uria uratuma aikari maikare na guoya wa mirimu guthunduka ni undu wa giko. Ciana hingite cukuru, ringi ni kuna ciana ni aciari ni mathie wira, ringi ni mauma nyumba magoka takataka-ini icio makambia kungania takataka. Riria moka nyumba kuigwa mwana ucio ni arwarire, ukona mundu ni atengera thibitari, ukona kiria rimu muciari arathukuma atwara thibitari. Amwe aria mahutitio ni giko giki ni atwarithia a nduthi ona ngari cia taxi, kuona ni mararemwo kuingira matura-ini mamwe gukua athii. No nyende tweherio giko giki kihaha nigetha tuhote kuruta wira witu wega, nginya bara no akiona uria hana igurite matoro, koguo ni turathinika. Gavana wa Nyeri Aikari ni ugite ati ni matacukitie makinya mana ihenya ma gutheria matura, akiuga ne thugundite ikundi cia kuruta wira uyu niguo gucokia riri wa rware. Na turaria nawe iriho na ino ni nyamu tureta RRI, Rapid Response Initiative, iria gwikwo for 3 weeks gutigirira ntwacomba giko giothe riu tucokete the normal process ya kurogotaga. Andu ethĩ kuma matura maya nao ni moritie thirikari kumahe mieke ya wira uyu wa gutheria matura, kuona aingi matire na wira mararuta. Nirona uria nginya takataka ici iragia andu haha, koguo ni turenda uria andu thirikari ingiteithia ihe andu mawira nigetha nginya takataka ici andu aria matare mawira makona gwa guthie. Na ona thirikari ya Nyeri ikiorotagwo, aikari a matura maya nao ni marorio guthingata utheru, kuona giko kiingi kiumaga micii. Ni kahinda gakinyete riu andu magarure meciria, tutige kuona maundu uria tuonaga giko ati no gugite kana ugathi wagaita handu ukenja karimo gaita kaiyuro alafu ugeka atia ugacina. Acha nitukwenda riu tugie na uhoro ucio wa kumanage giko. Kaunti ya Nyeri irutaga giko tani 200 o muthenya, na mihang'o ya gwetha kiara ikoretwo igicamania na uregani munene o kundu yendekithio gutwarwo andu a matura macio makarurungana. Agikorwo hari undu ukoretwo wikigio kuri thirikari ya kaunti ya Nyeri ni uhoro wa takataka teno haha barabara-ini no. No gavana akauga ati ni marehoka ni megukorwo makihota kweheria na kunina thina uyu kaimana. Handũ-inĩ Hainoro TV ndi mwena wa Ngorogoni, kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene.